Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utukuyu wa mwanya ni utukuria ceceni yaku wendete ya Kameme TV ikoragwo ikinyitanira na ceceni ya K24 niguo gukurehera ndereti cia mwanya iria iri kwigi na iria irakuhutia ona iguguteithiriria gutaukwo uria bururi uregariura no kwa hinda riri ni ithaa ringi twambe tukorwo tukingetia maria tukuhariirie na reke tuone mamwe mamo. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. President William Ruto kufuta wira Minister wa uruti wira wa muigi Justin Muturi na kwendekithia mubunge wa Mbeere North Joyfrey Ruku kuyuri ithenya riu. Uri urari Minister wa maria maturigiceirie Aden Duale guthamirio ministry-ini ya ugima wa mwiri guku nake Minister Deborah Barasa agithamirio ministry-ini ya maria maturigiceirie. Mihango ya gwetha muikariri giti mweru wa kamiti ya IEBC kurikirira umuthi guku ahuraniria atatu Robert Asembo, Saul Simiu na Lilian Manegene makigerekwo kabiru. Na uria wari gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu eguikara rumande nginyagia tariki 23 mweri wa kana hindi ria igoti rigakinyaniria kana ni akarekererio na bodi kana ca. Origi mwirori mwende na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambire ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni afutite wira Minister wa uruti wa wira wa muigi Justin Muturi uri ukoretwo agiukirira thirikari iri aratungata akimikuruhania na ciiko cia unyitani migwate na njuragano cia kimumu kuri mbeũ njithi kurumirira mirurungano ya Gen Z ya mwaka muhituku. Thiini wa mogaruruku maria president atafanetie ndudu-ini yake ya minister ithenya ria Muturi riu rithingitwo ni mubunge wa Mbeere North Joyfrey Ruku guku nake Aden Duale agithamirio ministry-ini ya ugima wa mwiri nake Barasa na Mulongo agithamirio ministry-ini ya maria maturigiceirie. Muthia mutongoria wa bururi William Ruto ni afutire wira Minister wa uruti wira wa muigi Justin Muturi uri ukoretwo akimukirira na thirikari yake makiriguru rigie ciiko cia unyitani wa migwate kuri mbeũ njithi aria mareganaga na watho wa kigina wa mwaka muhituku na amwe ao makionekana moragitwo undu ria Muturi akoretwo akiuga watafanirio ni honge cia ugitiri. Kuringana na ndumiriri rekereirio ni munene wa uruti wira wa muigi Felix Koskei riu ithenya ria Muturi rithukiirwo mubunge wa Mbeere North Joyfrey Ruku hihi ari igeria ria kuhoreria muingi wa Embu kuria nokuo Muturi oimite. Thiini wa mogaruruku mangi president amurite mutumia wa uri urari senator wa Baringo William Cheptumo niwe Hannah Wedot Cheptumo gutuika minister wa maiganani na unduire guku minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa agicenjania giturwa na murunawe wa maria maturigiceirie na riu wigiriki wa ugima wa mwiri wa Kenya uri moko-ini ma Aden Duale nake Mulongo ahurane na ucenjia wa riera thutha wa kuonekana taratoretio ni maundu ma ci na ca. To be a cabinet secretary. Kwa murwo kwa Ruku uria nowe wathuritwo na kiama kia DP ari wiki thiini wa bunge kiria gitongoragio ni Muturi riu gitigite kiama kiu kia DP itarine ria ciama iria itarugamirĩirwo thiini wa bunge kana Senate. I will serve the Republic of Kenya in that office with the same dedication and commitment I have served the people of Mbeere North. It's a great honor and privilege to serve as a cabinet secretary. This I will do without failing the people of the Republic and also without failing His Excellency the President. Riu muingi wa gicigo kia bunge kia Mbeere North ukunyitanira na muingi wa gicigo kia ubunge kia Ugunja kiria kiarugamirirwo ni Opiyo Wandayi uria wamurirwo gutuika minister wa hinya wa kuhuthika gweterera kamiti ya IEBC yumbuo weru niguo macagure abunge angi.
Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere President Ruto gũcũngĩrĩra ithurano nini, kuona thĩinĩ wa ndundu yake ya mbere ya mamĩnĩsta nĩ amũrire arĩa marĩ ambunge Aden Duale wa Garissa Town na Alice Wahome wa Kandara na ũrĩa warĩ seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kũingĩra thirikari-inĩ yake, nake Moses Wetangula ũrĩa wathurĩtwo ta seneta wa Bungoma agĩcagũrwo ta speaker wa bunge. Na tũrĩ riboti-inĩ ĩyo nĩ atĩ ngwatanĩro gatagatĩ ga President William Ruto na ũrĩa ũrarĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi ĩkoretwo ĩkĩgagaya o gwakĩa o nginyagia mũthia aikio nja wa ndundu ya maminista ũmũthĩ. Na torĩa mwandĩki witũ Kimani Wangũnjiri aratarĩria, President aronekana nĩ aratuĩte itua rĩa kumbuthũra Muturi rĩrĩa araririe igũrũ rĩmwĩgiĩ mũthenya wa ira, na reke tuone riboti ĩno. Justin Bidan Njoka Muturi niwe minister wa momwe kũgwĩrwo nĩ ithanwa thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa matabanirio nĩ President William Ruto ndundu-inĩ yake ya minister ũmũthĩ. I would just say bring it on, No gũbutwo gwake gũtinoka arĩ ũndũ mũgeni, amu nĩ kũrarĩ na dalili cia kũigana kuonania atĩ Muturi aratungataga ndagĩka cia mũthia thirikari-inĩ ya Ruto, amu matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na mũkũrũtano mũnene gatagatĩ kao erĩ. Ngucanio ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarama o gwakĩa yaumanire na mogarũrũku marĩa matabanirio thirikari-inĩ thutha wa mũrũrũngano wa Gen Z mwaka mũthiru, na President agĩbunja ndundu yake ya minister, na ona Muturi ũrĩa warĩ mũnene wa watho ihinda-inĩ rĩu nĩ ahutirio nĩ mogarũrũku maya. Ona gũtuĩka rĩrĩa President athondekaga ndundu ĩngĩ, Muturi nĩ acokirio arĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ. No kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩho Muturi aumũkanirie kĩrĩa kĩonekanire tarĩ haro ya thiaga na mbere ĩtekwanĩrĩrwo gatagatĩ gake na President, na Muturi agĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũriũ wake Leslie Muturi. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake Muturi augire atĩ rũhonge rwa NIS nĩruo rwanyitĩte itemi harĩ kũnyitwo kwa mũriũ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru. The buck must stop somewhere. In this case, the President is the President of the Republic of Kenya, Head of Government, and Commander-in-Chief of all Defense Forces. Therefore, Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions. Thutha ũcio Muturi akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari hatarĩ na kwĩhitha, na kwa mũhiano ndakoretwo agĩkinyia thĩinĩ wa mĩcemanio ya ndundu ya minister, akiuga atĩ ndakoretwo akĩmenyithio marĩa marathiĩ kwarĩrĩrio ta ũrĩa mũtugo ũkoragwo. No ningĩ no akoretwo akiuga atĩ gũtĩra gwake cikaro-inĩ ici nĩ njĩra ya gũthing'ĩrĩria thirikari yethe kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Nimemwandikia rais aniruhusu nisihudhurie mikutano hiyo. Wacha tungoje kidogo tuone kama majibu yatakuja kwa njia yoyote ile. Gũkorwo Muturi akĩonekana ta ataiganĩire na gũtungata thirikari-inĩ ya Ruto gũkoretwo gũkĩambũrũra ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti. Atongoria mwena wa thirikari makĩmũria Muturi eyeherie, no akoretwo eyũmĩtie. Ule ambaye ananiambia nitoke basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela kinyume cha sheria. Utajiuzuru kwa kusema ukweli. No harĩ kĩrĩa kĩronania rĩu atĩ President nĩ ararĩkĩtie na Muturi gũgĩkinyeria mũthenya wa ira, nĩ itua rĩake kumũkania wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa Muturi kwa rita rĩa mbere. President akiuga atĩ Muturi arĩ ta mũnene wa watho nĩonanirie kwaga ũhoti mũiganu wa gũtungata, agĩkuruhania Muturi na thiaya wa gũkorwo kĩgĩna kĩa ithĩramu gĩtathondeketwo. I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. Ona kũhanora ũguo Muturi ũrĩa ũronekana gũkorwo arakũnjĩte shati kũng'ethanĩra na President ndanarĩa marĩgu, na kũgerera rũrenda rwake rwa X Muturi acokeria President akiuga atĩ watho ũrĩa President arahũthĩra kwĩranĩra gũthondekwo gwa kĩgĩna kĩa ithĩramu ndũheanĩte kamweke kau. Na harĩ kĩrĩa kĩonekanire atĩ Muturi nĩ akugĩte ciaigana nĩ ciaigana, Muturi nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ya gũtambũrũkia maũndũ marĩa akinyanĩirie arĩ mũnene wa watho, na kwa mũhiano akiuga atĩ nĩ ahotire kũhonokeria thirikari kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 17.5 iria ciabatie kũrĩhwo andũ matiganĩte thutha wa matua ma magoti.
Muthukanio uyu utigire president atari na wiki otiga gwikira kirore irua ria kweheria Muturi thirikari-ini. Itua riria ritanyitwo gwakiriria uteti makiria gicigo-ini gia gatagati ga bururi. Makiria riri president arorete gutabania icera kirima-ini kiumia giukite, na riu kiuria kinene kiria gitigarite ni kia Muturi arenda atia. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Wakiri Robert Akumu Asembo ni ageire na ihinda iritu akieheria mateta kana agitetera uigĩrĩrĩki wake igeri-inĩ rĩa kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kumana na mateta ma mũingĩ marĩa makinyĩire kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabania ũthũrimi wa makomishina erũ ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC gũkĩrĩkana atĩ ndakoretwo akĩrĩha mathirĩ marĩa akoretwo agĩkomba kuma kũrĩ mũingĩ. Mwena-inĩ wake Lilian Wanjiku endekithirie kũmba watho wa gũthaitĩra makomishina kumana na gũtuthũra ndũgamano hĩndĩ ĩrĩa ithurano irathiĩ na mbere, na handũ-inĩ ha ũguo magathing'agĩrĩrio kwanĩrĩra mĩrũgamo yao ngũrani kĩng'ang'a-inĩ. Mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩno ĩkambĩrĩria gũthũrima arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka makomishina a IEBC. It does appear that this panel is forced to make a decision not based on the presentation you have made, but on the presentations that we have received in terms of memoranda, which either you have declined, that you are unaware, you have said you have a conviction and you are waiting for an appeal. I don't know whether there's a stay or not on that matter. There are Kenyans who are complaining that you have not paid them their monies. So if we were to make this decision, don't you think that we would be in gross violation as a panel of Chapter 6 of the Kenyan Constitution? I do not think so, Chair, because there are allegations that need to be convincing, and also I am controverting. So you have to be fair to both my accusers and me also. I think you are a fair panel. You consider also me the accused. I don't know if it's a civil warrant of arrest in a civil debt. What is the status on this matter? Have you settled the decreto amount? Which case with the particulars? It's the Chief Magistrate Court at Milimani, Chief Magistrate Commercial Suit number E135 of 2021, where Prestige Management Valuers Limited complains against you, Robert Asembo. Okay, I will say that the matter was settled amicably. I would actually be looking to adopt what is there at the Supreme Court. You have an issue, let's discuss it, and if we can't agree, let's put it down. This is my opinion. This is why I don't agree with the results that were presented. This is why I don't agree that even the results presented in other situations, the elections were not free and fair. But unfortunately, there is no procedure that can be able to cover that. This conclusion of the chairperson's interview, the panel will now proceed with the interviews for candidates shortlisted for the position of member. These interviews will start tomorrow, Thursday, 26th, 2025, and it's tomorrow, 27th, 2025, and continue until Friday, 25 April, as per the schedule. Na mwiroreri mwende hau niho tugukorwo tugitirihira mutamburuko witu wa mohoro utuku wa umuthi, na ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku. Riu riri ni ihinda ria gukunengera na mwena uria ungi moko-ini ma Brian Mwai na timu iri ingi irathie na mbere na ndumiriri kana riboti ici cia mwanya na ndereti cia mwanya kumurika maundu uria maikarite. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiriri na njira ciiko menya mbura wa muca. Ugie no tuko mwega, Ngai akurathime.